Mugambo wa Murimi ukirehero ni CKL Africa Limited. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu ingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa Murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene Mugambo wa Murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi ni wega ngwire ati ng'ombe yaku ya iria iguru ria uko ni renda irio jiganu ni renda mai matheru na mai maiganu sube ni kindu kia bata muno niguo ng'ombe yaku irute iria wega yagirirwo ni gukorwo na sube uria wagireire muno thiine wa thoko na sube uyu umete kuri kambuni ya CKL kana ria na haria kabere yoikaine ta Coopers. Ungikorwo wina tucao tunini ugutwe sube witagwo CKL Extra Legends nako kamori kahitukia mieri 6 nigetha kaingirie urugari wega na gakorwo gagikura wega na mahindi momireirie kae sube wa Maclick Plus. Ng'ombe ria nayo yetereire mieri 2 ciare nigetha ndikananyitwo ni milk fever wona ya ciara na nigetha gaciara nginya mwana wina hinya wega ino nayo kumihe sube wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe ria nayo irakamwo migurire sube wa Maclick Super. Ng'ombe nayo igikorwo ina iria riingi muno ni undu ni irabatara biomolecules na njira nene ukumihe sube wa CKL Extra Champs. Ni wega ngwire ati wathie nduka-ini ndukendekirira na mwendia gitumi ni tondu nduka niyo yake nayo ng'ombe niyo yaku. Mwire we urenda sube o wothe wa kuma kambuni ya CKL Africa Limited, doing more with you. Murimi umuthe twi guku Itundu nayo Itundu iguku Mathira nayo Mathira Nyeri. Guku nikuo twi na murimi no ni murimi wari murutani uyu akiritaya kana akihuruka wira na riu arutaga wira wa urimi wa ng'ombe cia iria no urimi wake wi hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. Uyu ni mundu urimite akarima atari na itheru ng'ombe ikagira na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona ng'ombe ciake. Ari twajitwo Peter Hihua Muriuki retired principal da taire chikuru itago kia Mabara Secondary School na ndarikia kuritaya ndokire kurima ng'ombe. Mwarimu Hiuhu ukiuma ritaya ri wari na ng'ombe cigana? Ndaima ritaya ndae na ng'ombe 5 iria ndae nacio kiugo ndagikeno ndi na ng'ombe 18 na nigichiarite mori ta kendo guo na hindi ongi ndoka ndakama kindu kirigo na ria 20 kahire-ini gaka ndirakama iria kilo 350 na ndirechiria mwaka uyu ugithira nigukorwo ngikama kilo 700. Mwarimu Hiuhu guku ni kuronania kwina heho muno na guku ona ni macani-ini ni kuri andu aingi moiga ng'ombe guku itingiuka wega. Mwarimu Hiuhu haha thiaga atia? Guku ni kwega na ng'ombe guku bwana Muchwe ni ciekaga wega bata ni ng'ombe umiige wega irie wega umihire cia kuigana supplement na weka uguo ng'ombe ni kuma irie tondu ng'ombe yakwa ndina yo rima iria ringi kana ng'ombe iria yo iria ringi ng'ombe ta inyo uguo na nirakinya kilo between 35 and 38 liters per day. Mwarimu Hiuhu ng'ombe ciaku ri iriaga ki? Tuheaga thara wa Super Napier tukahe mirio tukahe hay na tukahe mabebe no twendaga indo icio ikorwo iri nyumu ikorwo iri dry tiganiriria gore itakirega ni irega gukiuma wega na no tuikaigaga silage. Mirio ni ndirenda kugeria experiment ya kuiga silage to mirio ya tua gukura ikoraga iri mingi o rimwe igagikora ri kaingiha muno na ndirenda kugeria gwika experiment ya kuiga silage ya mirio na ni nyambiriirie na ria ndutite ni ndirona ti miuru ni ndirekirire hay na riu ugagikira molasses
facilities na okakiga ihohete wega iri njira ya gupreserve mirio nigetha itige kura muno tondu mirio nayo ngotio igeri meingi no kubutha na ndingi guteithia. Ni wega njuge ati murimi ena mathina maingi na mwarimu uyu ha ni aratutariria kindu kingi kiratuthumbura muno at the moment gutiririo ngiuga quality ya dairy meal o iria wahe ng'ombe handu ha production go peak icoka irathio gicokaga nathi kana iga peak rimwe rĩngĩ igacoka thi atondu ng'ombe ungihe irio ono he mahuti na ndiraria quality feeds especially the animal feeds gutire iria eriuma koguo kutera munene no eventually at the end of the day gutire mbeca orona. Mwarimu uyu urimi wa ng'ombe ri we no uge ni mwega? Urimi wa ng'ombe ni mwega muno tondu kindu kiria kingikuhe mbeca cia na ihenya ni ng'ombe. Every milking wakama icio ni mbeca, every day wakama icio ni mbeca, koguo urimi wa ng'ombe bwana mucio ni mwega. Korwo thirikari no support murimi ri kindu kiria kingirehera nginya thirikari mbeca na ihenya ni iria tondu iria ni rirakinyuo every day na koguo murimi arimite ng'ombe ri ni biacara njega nake akarimira andu nao makona mbeca na makona gia kunyua. Mwarimu uyu haha ni araria na thirikari ni rahana tera thaka karata na murimi tondu ndagika no twendia iria ciringi 40 guku mathira tondu rungu rirakiuba kuria twendagia iyo ni bei itari njega na korwo thirikari no hote guthondekera andu bei ya iria tuguru na ciringi 50 at least it would be better. Ni ndirenda o imagine thogora wa irio uri iguru muno no tuoka haha hegie thogora wa iria naguo ikurukite nginya ciringi 40. Ni wega andu aria mangikinyira mundu ta president magakoragwo makimuhe uhoro wa ma nigetha nake aigua agakorwo no ateithie handu. Na haha ni ndiraiguire muteti umwe kuma mwena wa Meru akiuga thogora wa irio cia ng'ombe ni urikitie kugwa na arimi mwena wa Meru maramukairiria na mathiri. Your Excellency, these are milk farmers. Your Excellency, this industry is very key because it is supporting families. And Your Excellency, tunakushukuru kwa sababu you have supported the Meru dairy farmers. Umesaidia kuteremusha bei ya chakula na tunakushukuru. Bado lakini itateremuka. Your Excellency, bado. Aya, ni sawa. Narikorwo thirikari yaigua haha. Murimi ni wega ngwire ati ng'ombe yaku ya iria iguru ria uko ni renda irio njiganu ni renda mai matheru na mai maiganu. Cumbĩ ni kindu kia bata muno niguo ng'ombe yaku irute iria wega yagirirwo ni gukorwo na cumbĩ uria wagiriire muno thiini wa thoko na cumbĩ uyu umite kuri kambuni ya CKL kana ria na haria kabere yoikaine ta Coopers. Ungikorwo wina tucaũ tunini ugutuhe cumbĩ witagwo CKL Extra Legends na kukamori kahitukia mieri 6 nigetha kaingirie urugari wega na gakorwo gagikura wega na mahindi momireirie. Kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo yetereire mieri 2 ciare nigetha ndikananyitwo ni milk fever wona yaciara na nigetha igaciara nginya mwana wina hinya wega. Ino nayo kumihe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe ĩrĩa nayo irakamwo migurire cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo igikorwo ina iria riingi muno ni undu ni irabatara biomolecules na njira nene. Ukumihe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Ni wega ngwire ati wathie nduka-ini ndukendekirira na mwendia gitumi ni tondu nduka niyo yake nayo ng'ombe niyo yaku. Mwire we urenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL Africa Limited, doing more with you. Giamukira muthingi wa urimi kuma guku Itundu njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni CKL Africa Limited. CKL Africa Limited ni kambuni nguthi na yoikaine ya guthondeka macumbĩ ma mahiũ. Mathondekaga macumbĩ ta CKL Extra Legends, Maclick Plus, Maclick Dry Cow, CKL Extra Champs na Maclick Super. CKL Africa Limited, doing more with you.